Magana ma andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North nĩmeyumĩririe kĩvarũrĩ gĩa Ciakago kũgeria mũnyaka wao wocanĩre wa njeshi ya bũrũri KDF na kuona mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ mĩnini mũno gũkĩringithanio na namba nene ya andũ ethĩ arĩa meyumĩragia. Engĩ ao nĩmekoraga mũtego wa kũvecana mavaki nĩguo megatĩre kamweke kũrĩa rũvonge rwa KDF rũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũgeria kungumania thĩinĩ wa mũtaratara ũcio. Tumeanza kuona corruption kidogo kidogo hapa na pale. Si kwamba imetapakaa sana nchini, lakini tumeona sehemu hapa na pale mahali watu wamejisalimisha wakiwa na viwango vikubwa vya pesa, na hii inaonyesha kwamba wako radhi kupeana ama kununua nafasi ambazo zinapatikana. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ciĩko cia ungumania mũtaratara ũcio wa kwandĩkithia makurutu thĩinĩ wa njeshi, rũvonge rwa KDF nĩ rũranyitanĩra na mbonge ciĩngĩ cia kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maregwatĩra kamweke kau nĩ arĩa akinyanĩru. Na tungependa kuomba wananchi, kama iko mtu yoyote ambaye ako na information fulani kwa kwamba iko mtu ambaye anadanganya ama anaeneza corruption, tafadhali tupatieni information hiyo, na sisi wenyewe nafikiria through the police and through the DCI na wale wengine ambaye ni military intelligence na polisi tutaweza kufuata na kufikisha wao kwa kotini. Wanathengia gũkora amwe a andũ ethĩ arĩa marageria mũnyaka wao marakora makinyarĩtie ikĩro iria cirendekana. Amwe ao nĩ maraikua nja vũva wa kũthimwo na kuonekana nĩ matũmagĩra ndawa cia kũrevya, ũndũ ũtũmĩte Brigadier Peter Mũteti ũrĩa nĩke ũrũgamĩrĩte wocani wa makurutu bũrũri-inĩ kũria andũ ethĩ kwĩthema na ndawa icio. Wakati tunasajili watu tunafanya test na tumeona vijana wengi hasa in all parts of Kenya. Tumepata mmoja wawili ambaye wamekosa kupita kwa sababu ya madawa ya kulevya. Mbeere North TV kuma kaunti ya Embu, Mbeere kwa Peter Mongai.